Mũmbunge wa mbere ya mũhuro Geoffrey Kĩng'ang'i na andĩki a mohoro arĩa maranyitĩtwo nĩ borithi na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya Yatta nĩ mareketio. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Embu Peter Mungai na aruna ake kuma ceceni-inĩ ingĩ cia ũmemerekia marekorire hatĩka-inĩ. Marahithũkĩirwo nĩ borithi marĩ wĩra-inĩ wa kũngania na kwandĩka mohoro ma ũhamũrithia wa aikari a itũra rĩa Ndunguini wodi-inĩ ya Makima arĩa maramomoreirwo cikaro nĩ ngwatanĩro ya maĩ na njũĩ cia Tana na Athi nĩyo Tarda. Kama umeishi 40 years, 40 years, 50 years, unaambiwa utoke uende wapi? Sio miaka yote nimekaa hapa tu. Mpaka nikaolewa, nikazaa watoto, hata watoto wameanza kuzaa. Sasa hiyo miaka yote serikali ilikuwa wapi? Kama huku ni kwa wenyewe, si wangeturuhusu za mapema, tuone mahali tunaanza pelekwa. Tumekulia hapa na hakuna mahali tunaenda. Arĩa marahamũrithirio nĩ arĩa makĩte hũgũrũrũ-inĩ cia demu ya Kĩambere. Hata wapate mtoto ndani lazima waharibu. Sijui ni wanataka kuua ama ni nini. Tunaona ni heri uame mapema kuliko kuja uharibiwe vitu zako. Saa hii mimi nashangaa kutoka jana kubomolewa manyumba na kupukuswa. Nashindwa tuende wapi? Mimi nimeang tu natembea kwa barabara. Sijui mahali naweza enda. Mizigo nimeweka nje. Sijui naweza enda wapi. Andĩki aya a mohoro thengia ya kwĩmenyithania kũrĩ obithaa a borithi arĩa maratũmĩtwo kũng'ethanĩra na ũndũ ũngiumĩra hĩndĩ ya ũmomori wa cikaro, ũmomori wa thoko na matuka. Andĩki aya a mohoro nĩo marang'ethanĩirwo nao. Ile vita tulilimwa na wao majamaa bana, it was a bad one, and we hope that this matter should be followed to the latter and every person involved brought to book. Baji yangu ya Media Council ilichukuliwa na afisa wa polisi ikatupwa chini, akaninyang'anya simu. Tuliweza kupoteza hata kamera na pia pesa walitupora. Marathirwo gũkoma thĩ na amwe ao kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ. Mũmbunge wa mbere ya mũhuro Geoffrey Kĩng'ang'i ararĩ gatagatĩ ka arĩa maraikirio ngono. Andũ nĩ mambici nĩ mũndũ wa thayũ, maũndũ macio mothe nĩraria nĩ mandĩkĩte na ngatũma obici ciothe cia thirikari, gũtirĩ ũndũ mũgeni nĩraria, nĩ maũndũ mbarĩtie ĩno ĩngĩ. Koguo no mbũria andũ a Makima, poleni sana na mutulie. Magerio-inĩ mao ma kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kiritiri nĩ mararingire ihiga na ona kũimwo marũa ma P3 ma kũmateithia kwamũkĩra ũrigitani, no rĩu nĩ mareketio na kũrigitwo na arĩa marahũrirwo makandĩkithia ndũmĩrĩri ya marĩa maraumĩrire. Kama sisi ni wanahabari na tunatandikwa hivyo, na je mwananchi wa kawaida? Ni kitendo ambacho hakifai na hata hakifai kwa mwanadamu yoyote. Ũmomori no ũrathiĩ na mbere ũgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Talda ũgĩtanya arĩa makĩte hũgũrũrũ-inĩ cia demu ya Kĩambere mũhaka-inĩ wa kaunti cia Embu na Kitui. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ athuri a rũrĩrĩ rwa Mbeere. Tunashutumu wale wameleta furugu kwa Mwea, wale wamechukulia sheria mkononi mwao kupiga mheshimiwa wetu. Sisi tumekataa hiyo na hatutakaa chini. Tunazuia vijana wetu wasikasirike. Mĩhang'o ĩno ĩhanĩkĩte mweri ũmwe tu thutha wa aikari kwĩhũra gĩthũri na kuga matigathama tondũ matirĩ na kũngĩ gwa gũthiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.